Thutha wa kunywa muma wa ũtungata, President William Ruto ang'etheirwo nĩ ũtongoria warĩ ũtuĩke mũritũ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa namba mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ kũhĩtũkia mĩbango ya thirikari. Thutha wa gĩthurano, Azimio yarĩ na ambunge 168, nayo Kenya Kwanza yarĩ na 158. President ahotire kugucia ambunge kuma ciama-inĩ iria ciarĩ mwahu-inĩ wa Azimio na mũthia-inĩ akĩgwatĩra makĩria ma ambunge 180 arĩa mahũthirie wĩra wake wa kũhĩtũkia mĩtaratara ya thirikari mbunge-inĩ, na rũrũ nĩruo rwarĩ rũri rwa mbere rwa ũgĩ na wara wake harĩ gũtindĩka ndama cia ũteti. Good friends in Azimio must begin to figure out how else they intend to keep their coalition, because the way they have assembled it, using threats and blackmail and intimidation, I see a very turbulent future. Thutha wa ithurano, bũrũri wagũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yetirio nĩ Raila Odinga ya kũng'ethanĩra na moimĩrĩra ma ithurano. Mĩrũrũngano ĩno yathararirie ũtungata wa thirikari njerũ, na President acokire ndama-inĩ cia ũteti gũthugunda njĩra ya kũmenina. Hĩndĩ ĩyo nĩguo acemanirie na Raila Odinga mwena wa Mombatha, makĩiguithanio nĩ President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo, na Odinga akĩrĩrwo gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika kĩrĩa arekĩrwo kambĩini nĩ thirikari kahinda-inĩ gaka. Excellencies, I'm ready to serve. My heart is ready and my hands are steady, and with your support I shall get the opportunity to be of service to Africa. Andũ aingĩ merĩgĩrĩire atĩ President nĩ ekũhingia ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambĩini na thikũ cia mbere cia ũtongoria wake. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu manyitĩrĩire atĩ arĩa makindĩrire ũtongoria wa thirikari ĩno nĩ mambĩrĩirie gwĩcokia. So people are becoming impatient. Okay. There's a bit of the simmering on the ground that this government promises heaven, but instead takes us to hell. I am telling you, even parachuting people like Wandai and the Sijui, Oparanya and Mbadi into government has not addressed the issues that have been raised by Kenyans. Those issues remain. The issue of unemployment, nobody has talked about it. And the simmering anger, nobody should lie to you that Kenyans are now happy. Kũramata matanya ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ thutha wa marakara ma kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro, President orotirwo nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, ũrĩa woigire President ageragia kwahũrania gĩtarũ gĩkĩ na kaunti, o akĩgeragia kũrehe rĩthugunda rĩa ituĩka rĩa ũtongoria na njĩra ya gũtindĩka rĩtwa rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ta mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa gavana Kahiga anyitĩrĩire atĩ nĩ wagire gũkinyanĩra. Ambunge amwe mwaho-inĩ wa mũnini wa President manyitĩrĩire atĩ ona kahinda-inĩ gaka President nĩwe ũrageria kwahũrania kĩrĩma na mĩena ya irathĩro na ithũĩro, akĩenda Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki atũgĩrio ta mũtongoria wa mwena wa irathĩro, mwaki ũrĩa maroiga atĩ ũkarĩkĩrĩra o ta wa Ndĩndĩ Nyoro. We are going to take our own independent direction, because our cousins from the west, from Murang'a, from Nyeri, from Kiambu, they have been taking us just as voting machines. Tunamwambia ukijaribu hiyo mambo ya kina Kindiki kubadilisha, ukijaribu hiyo mambo ya Ndindi, ukijaribu hiyo mambo ya whoever kubadilisha, wananchi wamekataa. That's the truth. Lakini ukisema hiyo ukweli, unarushwa nje. Profesa ni wetu na hii Rigiji Villager ni yetu. Sisi maneno yetu kule nyumbani tutapanga ikae mzuri. Ikikuwa mzuri tukutane na nyinyi. North Rift, South Rift ikae mzuri. Kingpin ni mmoja anaitwa William Ruto. Kingpin wetu kule anaitwa Rigathi wa Gachagua. Gĩtarũ kĩa gatagatĩ kĩaheire President William Ruto gĩcunjĩ kĩa 87 gĩa kura iria ciothe amũkĩrire. Rĩrĩ kĩhana ta kĩngĩ mumũka agĩtetera gĩturwa gĩake mwaka-inĩ wa 2027, ahana ta aracaria thirito cia ũteti na itugĩ cia Raila Odinga na njĩra ya kuha atongoria na thiriti ya Odinga arĩa mena uge mĩena ya Nyanza, ithũĩro na gĩcũa-inĩ, no woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana ũnyitanĩri wa mũthemba ũyũ
ũcio nĩ mũiganu kwĩrĩra mũndũ atĩ nĩ agathurwo rĩngĩ. Si siku ile tulifanya kazi pamoja mpaka tukapata hiyo kiti ya prime minister. Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena. Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii kwa makosa? It doesn't matter how many political parties you bring to your side, how many politicians you bring into your government. If you're not addressing the issues of the people, I am telling you, you'll still come up short. Igũrũ rĩa kwaga kũhingia ciĩranĩro cia ũteti, ataaramu ũteti no maroiga atĩ njatũkano cia president na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ cicũngĩrĩirie ũritũ wake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũthathaũke. Maroiga atĩ kũnyararithia Rigathi kĩng'ang'a-inĩ, mũbango ũrĩa ũratongorio nĩ mũthiriti wa president William Ruto, ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, kũrahe Rigathi ngumo ya ũteti na kũgacora president ta mũndũ ũtarĩ wa kũhingia ciĩranĩro ciake, tondũ thutha wa kwagagio nĩ ũtongoria wa president Uhuru Kenyatta eranĩire atĩ ndagetĩkĩra mũnini wake ahĩtũkĩrio marũrũ-inĩ macio, no nĩho arikĩtie Rigathi wa Gachagua. Naambiwa na wabunge, Ichung'wa umelimwa, unapigwa, atuache kuongea ili tutetee mtu ajitafutie yake makuu. Mimi nimeambia hawa wabunge, liwe liwalo, sisi kama bunge la kitaifa hatutashikana mambo ya kutetea mtu binafsi. Badala ya ufanye kazi waliopewa na watu, ufanye ile kazi umepewa na rais, kwenda kumsaidia. Wewe kazi yako ati unataka kuunganisha. Unaunganisha nini ambaye tayari imeungana? Unaona sasa utafanya kazi kubwa sana. Nitadingo ingo na mufira. Itoe tideka mufira dingo ingo na dekaingeria irima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.